Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na gucagura muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu tukamurika andu aria maretungumania ni undu wa kwagirithio na ningi kugacirithia uthii wa na mbere wa bururi. Muthenya wa ira ni muthenya wa tariki 20 mweri wa 10 ni muthenya uria tukungwagira muthenya wa mashujaa, na tondu rari muthenya wa Jumapili ukarugio goka Jumatatu tukaukungwira muthenya wa uruti wa wira na tukamurika thabari iria yumitwo kuma ria bururi wageire wiyathi aria maurwiriire ona aria mathia na mbere kurwirira kwagirithia miturire ya aria angi. Umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya hindi ya mau ari okuo, mbere ya mau ya mutitu ingiritwo ari okuo, no na thutha uyu ari okuo neyoneire icunje ciothe bururi wa Kenya ugikura. Turanyitanira na Gerard Amos Kafugi. Karibu sana kwa Kameme TV. Karibu sana. Thank you muno Mr. Njoroge. Na karibu sana ni undu wa gwitikira gukorwo haha na gututariria maundu makwigie na megie uria kwahanaga. No tukiambiriria ri hihi no twende kwamba kumenya kwahanaga atia hindi iria bururi wageire wiyathi? Waiguire atia waigua Kenya ni rageire wiyathi? Ndakenire muno ndamenya wiyathi ucio ti kuheo twaheagirwo gutakekio hiki. Wiyathi ucio ni kuriro wa rwirirwo na njamba cia ruriri cia ruire wiyathi na ni twacabire ona nie ndi umwe tondu in fact ndakire mwarimu Giacuki intermediate school. Kware maita meri mandu aria macemanagia na muthungu, either wi mwena wao nio metagwo home guard kana wi mwena uria ungi wa mung'ethaniro nio metagwo mau. Mwacemanitie mwena uriku riu kurigana na mwacemania ri mwena no mucemanie murutithania wira mwena no mwacemania ni murwe? Nie ndacemanitie muthenya twacemanitie na thunguri ni kuhurwo kurihwo ta ng'ombe iyite tondu he mundu woragitwo agakiuragwo na hau akui mukarara. Riu operation yagititwo andu kuu na niho muthungu twacemanitie nake kuhurwo ndikugweta thungu na mathomithagia Thika ndagweta acio akira a Joni na tini nyiki ni andu othe makahurwo makiragwo angi ati matirutite igoti aria angi ni muma. Tucoke thutha hanini twambe tumenye Kafugi aciarirwo kuna hihi kwahanaga atia unini wake? Ndaciarirwo thiini wa itura ria Giacuki ni thiini wa location ya Ndunyu Acege na Kigoro cieri na ni hakuhi na Ndakaine Dam. Aria moe Ndakaine Dam ni hau na Ndakaine Dam ona hindi ya mau ni acinitwo ni nguririkana icinitwo yothe gathira nyumba iria iku. No hindi hatiari demu? Hatiari damu ni ajuzi irakirwo ni hari eri ni hacinitwo? Ni hari eri nduka icio iku. Ni andu aria mari ho hihi mari manyitanagira na muthungu kana hena andu matuikite ni athirikari home guard? Riu rikio nao mau makirakarari makiuga no nginya mamicine. Ugikura hindi yo miaka ya guciarwo hihi gutiambitie uhoro wa resistance ino yari kuya mau koguo maundu mari mega no korwo muthungu ni agibitie gwatha andu? Maundu matiari mega tene tondu maundu maria mena matuku mari maundu mega hindi yo ni ukarora kuona andu iraka nguo ciari iraka ona ndungimenya mundu akirite nguo ya kiraka kiriku. Ugacoka ukarora ukona andu ni makinyuire muma matiro ndungi maraigua tigo kwenda kuina nyimbo cia mau na ni ciateithagia andu muno gwikira andu umiriru. Ona ndira kabuku ka mau ka nyimbo icio. Ni ruriku hihi ruhariria ciothe wihore ta cinire rumwe? Njeri muiritu wa Kariara Gajoki muiritu wa Yego ni wacio gukuona mbica-ini magitungatira wiyathi. Ruru inagirwa atumia yo makua irio magitwaragira andu a mutitu nao home guard nao mamenya kwi mucii urokire magoka magatiga wa magucina. Unini waku ahanaga atia? Ia aciari aku mari na indo kana? Ni unini wakwa ri aciari wakwa mati ati mari na indo. Ona my father athire thukuru muthenya uyu akirwo ni guka kundu kana coke thukuru no ni akiendete ciana ciake ithome tondu in fact tugithomete. Kwahanaga atia kimirire hihi ni gwakoragwo wagi wa irio kana gutiakoragwo ni kwari bothi kwanyu kurigana hihi na githaka uria kiiganaga? Githaka kiari kinene na githaka gikinene irio kura rugongo piu twateithagio ni andu aria gukianda
tondu irio na gukera ni ikurire na ihenya mbembe na mboco riu ni kwambata ciambataga gwitu ni miti ya mithanduku ya makara na magoko miti ya mithanduku nio twathomire nayo yendio magoko guku Thika riu tutingikiuga ati kwari kwega toguo tondu na nda ciari nyingi muno na thuya micii imwe ndungate ungitonya uguo ndungiuma utare na thuya riu ni maundu macio makoragwo me moru muno ona kwa gwitu mucii my father ni arutete wira Nairobi gwa thungu Mumbici riu gutiakire hihi nda icio no ni ndona ndathie gwa cucu na kuria kungi uguo kura maundu ni ngurani riu hindi ya mau njamba cia mau ni kwiorganize igathikinya mutitu na ari mbara bange piu tondu kwina andu a gutwara irio kwina andu a kurwa kuma kuria mutitu na ona micinga iriuma yume Nairobi andu acio othe mathiite magatwarirwo kinya mutitu haro ni yaruo wekirwo wiku nie mbara ekirwo ri ona kihinda kiu giothe no iraruo ona nigetha ndikie githomo tondu githomo ndarikire 1952 guku Thika Technical ndikuo ndathomagira ndoima Giacuki ngithie Kagumo kuma Kagumo ndathire thiini wa Thika Technical riu ndarikia Thika Technical miaka 4 guthomera wira wa carpentry niguo ngucoka guthie Giacuki ngirwo tondu thukuru cia independent ciari hinge ngiurio ni chief wale wa gwitu thie ngathomithie ciana cia gwitu riu nie nani ngikiuma kuria ngithie ngambira guthomithia na kuu no kuo ndacokire ngithie nginyitirwo hindi ya emergency Giacuki thukuru turarutani atatu twanyitwo turarutani atatu tugithie tugiseparatwo nie ndatwarirwo na kuria Gakoigo uria ungi agitwarwo Kigumo uria ungi agicokio na kuria kwa Kandra ninde maririkanaga maritwa mao ninde moi Robert Githongo athairwo akuria Kahuhia Simon Kemo wa Chege wa haria Kandra Kalima Mwaro acio ni warutani atwanyititwo nao na tukihurwo muno na njira nguhi gutiari kwega ona ndu hau ndatoro kinya Gathera no ndarumireirio kuhurwo ndio ura makiona ona miri hinya na ngicoka ngirutwo ku ngitwarwo riu gwitu na ku ngikora bara hindi yakiririe ica ciete guceca ku tenge bara ya Kiria-ini gugicinwo ni gwacinirwo ni mau yari bara andu amatuko mationa tari bara na ari bara piu na micinga wanyitwo wi mwarimu ni ugucoka utuike mwarimu hindi ria maundu maya mathira nie riria ndanyitwo ndi mwarimu ku Giacuki nie ndiacokire warimu ringi tondu ndacokeire Kandra nyandikirwo itagwo DDO Detention Order tuthamio piu twara mundu gwitagwo Simon Mutiri wa Njuno twinake nithu twandikirwo ku mabuthu macio mothe twandikirwo tutiakirire Kandra tukihundurwo tondu bara ni yakorirwo yerwo andu matigucoka kuthamio aria menyeirwo maikare ku na aria meguku niguo beru athondekete riu niguo ndacokire ngigetherwo wira athungu akura kwa Ngirigaca Kari hindi wetagwo Horticultural Research Station makiuga ni mekwenda a very good kiria artisan mwega riu niguo ndokire ngiyirwo ngithie gwa Kari na ndire twambe tuikirie hanini tugicokereria ri ni njui uri umwe wa ria mathire bururi-ini wa Bulgaria na bururi-ini wa gia wiyathi na gukinya handu mzee hayati Jomo Kenyatta njamba ya mbere ya bururi uyu hari kurwira bururi agithie Ngeretha akihurwo na matumbi mathayo ututaririo ria mwekire mwireru wa Kameme TV tukwamba guikirio hanini tuthiete na mbere na tabarira mathaga maitu na muthenya wa umuthi turi na Gerard Amos Kabugi.